President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto magutongoragia kambeni cia Jubilee mwena wake no Murang'a na ndumberi kaunti-ini ya Kiambu kuria manyururiti ishara ria Mutongoria wa NASA Raila Odinga bururi-ini wa Gereza. Anaweza kumangamanga ile anataka, lakini Wakenya wataamua. Haitaamuliwa na wazungu, haitaamuliwa na wabeberu, haitaamuliwa na wageni. Watu wa Kenya ndio wataamua tarehe 26 mwezi huu. President Kenyatta akiuga bururi wa Kenya ndurabatara miario ya uiguithanio ikirugamirwo na mabũrũri mangĩ na gukinyiriria gutire na githagathago gĩa gatiba. Si tulimwambia hakuna mambo ya nusu mkate? Wakenya wamekataa mambo ya nusu mkate, my friend. Na wazungu hawawezi kutulazimisha mambo ya nusu mkate. Na kama wanataka kumsaidia, if they wish to help him, the best help they can give him is to buy him a ticket, to get him back to Kenya, to start him off on his campaign, so that the people of Kenya can make their choice on the 22nd of October. Hakuna story ingine. Jubilee kiagithia kiene miario ya Raila Odinga kuga demokrasia ya bururi-ini hotomu miario iria Uhuru augite rongoririo gwetha kuiguirwo thani mabũrũri ma Rũraya. Atembea nchi za ng'ambo, ati akiwaeleza ya kwamba katika taifa la Kenya kuna crisis kubwa sana, na sisi sijui sisi ni nani na ni yeye peke yake. Tunataka mukuje mutusaidie tupate suluhu katika taifa la Kenya. Sisi tunataka Kofi Annan arudi huku aweze atupatanishe, ati ndio. Atongoria Jubilee mariria muingi mwena wake no Murang'a mbere ya gucera ndumberi kaunti-ini ya Kiambu. Hĩndĩ icera rĩrĩa atongoria ningĩ nĩ magithitie kiene mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtio nĩ ngwatanĩro ya NASA guothe bũrũri-inĩ. Nĩ mũrona ũrĩa arathokeria andũ biacara ciao Nairobi, akĩiyaga macungwa na matunda na mboga cia atumia aitũ maracarĩria ciana ciao ya kũrĩa, akĩbunjaga ngari cia andũ, akĩhũraga icicio cia nduka. Ĩyo nĩ siasa ya mũthemba ũrĩkũ? Mwere uhoro acio tutigwitikira na nduguthie na mbere na nitwarega. Atongoria kaunti ici cia Murang'a na Kiambu makirira President Uhuru Kenyatta gutigirira aikia a kura othe ni makeyumiria na njira nene hindi ya githurano gia gucokerwo. Jeci ni mugetikira gukira tene mugitire kura. Ni mugetikira. Your Excellency tukaumira make. Muthenya ucio kamakata metha. Ni uria tukaumira githitiguo. Kuria gwitu Nyeri torauga kumera gukindira kumera kule Murang'a kula 75,000 atukupiga. Hapa Kiambu 200,000, Central Kenya, Mount Kenya region 1.2 million. Iyo ni nywele ambayo lazima tunyoe. Sidio? President Kenyatta na munini wake matanyĩtwo gũtuĩkania kaunti itanyihĩire 14 kairĩinĩ ga kiumia kĩmwe gĩũkĩte. Hamwe nacio arĩ kaunti ya Garissa, Machakos na Kitui mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte mbere ya gũtuĩkania kaunti cia Samburu, Laikipia na Nakuru wa kerĩ. Mwĩhoko wa kĩama kĩa Jubilee arĩ kuongerera mũigana wa kura iria mathire hĩndĩ ya gĩthurano gĩa tarĩki 8 wa kanana. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.